Nituonire ari wega tunyitane o andu maimite ngurubu ciao nigetha tugeri kuhurana na mathina mau ma andu gukorwo na mathina ma guturwo ni githuri na kuriagwo ni mutwe ni undu wa mathina mau manite na ndogo, na nitwanyitanire na tukiona ni wega twambiririe guthondekaga ikabu iria twitaga fireless cooker iria cirugaga hategutumira ndogo tutegutumira mwaki, waruga hanini riko-ini ringi no ucokaga ugaciikira hau gikabu-ini kiu cikaruga. Taru mucere ni urugaga na ndagika 20 na noho tuthondekaga makara mangi twitaga briquettes maria tuthondekaga na moko. Ningeomba serikali yetu sana kama wangeweza kuja na wakutane na wamama, kama wangeweza kukumbuka wamama sana, na kwa sababu hizi briquettes ambazo zile ziko sustainable zinahitaji machines, waje watukute na waje watupatie machine. Mundu ndagetikira gwikirwo CRB kana ona guka gutahwo ni undu wethoni muno mutumia ta ningi tuika no njuke gutahwo, no tuhuthirite njira iria twathomithio muthi twina ma o mundu ni imite itura fulani na ni aguthi guthomithia itura riake.